Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 150, mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president wajagia bunge-inĩ ya bũrũri na gũcoka gũthiĩ bunge-inĩ ya Senate kũrĩa mũnini wa president akoragwo na mweke wa gwĩtetera. Ambunge maratĩmĩra 300 marerĩkana nĩ mekĩrĩte kĩrore ndereti ĩyo arĩguo mũtaratara wa mbere wa kũhũra thabarĩ ĩyo cabi. Mamwe ma mahĩtia marĩa mũnini wa president aragwetanio namo nĩ ungumania, gũkĩrĩkana nĩ egwatĩire ũtonga akĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na kũgũra indo itiganĩte kaunti-inĩ cia Nyeri, Nairobi na Kilifi, kuna watho wa thayũ na ũrũmwe, watho wa gatiba gĩcunjĩ gĩa 6 ũrĩa wathĩrĩire mĩtugo ya abitha wa thirikari mũingĩ-inĩ na mũtũrĩre-inĩ wake kĩũmbe, na nginya kũingĩrĩra wĩyathi wa magoti, gũkĩrĩkana nĩ aingĩrĩire mũcirithania wa igoti nene Esther Maina na nginya kũingĩrĩra rũhonge rwa ũgacerũ. Mũnini wa president augĩte itanya rĩa kũmũhagũra riumanĩte nawe kwaragia ma ona rĩrĩa ĩtarakenia arĩa marĩ thirikari-inĩ, akiuga ndereti ĩno ya kinya bunge ĩrĩ na irathimo cia president. Hiyo mswada vile nilisema siku nilikuwa na interview, bila idhini ya rais hawezi fika bunge. So, ikifika bunge ni rais amethinisha. Hiyo ndio ukweli. Najua kila chama iko na vile inafanya kazi yake. Na ni kweli rais akiwaambia wache watawacha. So kama wanaendelea yeye ako hapo kwa hiyo mpango. Ona kũhana oro ũguo, ambunge arĩa maramũnyita mbaru a UDA maugĩte matikũhĩtũkia ndereti ĩyo bunge rĩrĩa atongoria a ciama cia Wiper na DAPK maugĩte matiranyita mbaru itanya rĩa kũmũhagũra. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Na kama kuna mtu yeyote anataka kufuruka amani ya nchi, ikiwa ni mimi, nitolewe. Ona mũnini wa speaker bunge-inĩ ya bũrũri Gladys Sholei augĩte nĩ aranyita mbaru ndereti ya kũhagũra mũnini wa president. Maya magĩthiĩ na mbere nĩ gũkoretwo na mageria matatũ ma kũrũgamia bunge kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra mũnini wa president. Rĩmwe rĩa mageria macio nĩ rĩa mwandĩki mũnene wa tene wa kĩama kĩa UDA Cleopas Malala, ona gũtuĩka igoti rĩtinagiria bunge gũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio. Thutha wa mũtaratara ũyũ wothe gũthira, mũnini wa president arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa bunge cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.